inene nikĩwonire toro nĩcoke na thutha irema irũgarũgage igũrũ itũrũhage ta tũgondu angwa ikiraga ki ithikithia ona marurume nĩ mũgambo wa ngingo ciaku wĩkaga maũndũ wĩkaga tũrũgame na igũrũ tũrũgame na igũrũ na nĩgetha twambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 1 kwaya andũ othe a gũkũ thĩ inagĩrai Mwathani mũmũgoce mũkenete twanĩrĩre ngumo yake ũka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake rũru rũrĩa arĩithagia na nĩwe mũrĩithi mwega ũka tũkũngũĩre Mwathani ũka ni andũ othe negera ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani eni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ agũranĩrio ũkahanana nake Jesũ eni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria
ciothe twakugo wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wa Ngai wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe Tumpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Imekuwa a very busy week for us. So tulikuwa na commissioning ya wamama. So tukaenda Wednesday, tukaenda Thursday, and then alafu Friday tulikuwa na clergy chapter, and then alafu Saturday jana tulikuwa tumemalizia commissioning ya wamama. Na jana peke yake tulicommission 680 something women ambao walikuwa wana join. So these other groups, I think tukiwa hii parish ambayo tulikuwa on Thursday, inaitwaje hiyo parish? Mongoya, tulicommission about 300 women. I'm not very sure, lakini nilikuwa najua kwamba labda around 300 women. And then alafu Kisirian tulikuwa tume commission widows na singles, more than 200 of them. Kwa hivyo in total like almost more than 1000 women ambao waliwekwa kwa department ya wamama. Si tumpigie Bwana makofi because of that. So this week was very special for us. Ira and I know Warira atatuambia walikuwa na ni teens ama ilikuwa nini? Ilikuwa hebu si uko na microphone waambia watu nini ilikuwa jana. Turari Kiahuria na teens erare teens mentorship day. Turari na ciana makiria 150 na ciana 6 cia guku gwitu na irahonokire. Amen. So jana pia Bishop Ross akituhubiria more than 20 women waliokoka jana wakati wa commissioning. So sababu ya kufanya hivyo ili ndiposa nifungue na prayers. Why am I doing all this? Nekadharere, wakati unapanda in this ministry, wakati unatoa collection offering, wakati unatoa tithe, sacrifice in any way, wakati una support this ministry. Leo mtatoka nje mchukua bahasha ya extra mile na many other things ambayo mnafanya for God own glory. The body of Christ is getting transformed every single day. Nyondo wa collection yako, nyondo wa your 10% ina touch souls. Watu wanaokoka, watu wanabadilika, watu wanaanza kupata odheri yako menyangai. And that is the ambition na mission ya Mkristiano. Na Mungu awabariki sana. St. John's tulikuwa tumelead, tulikuwa na wamama wengi ambao tuliwapeleka, na ninashukuru Mungu kwa sababu ile support ambayo mmetupatia watu wa St. John's. Mungu tunaomba. Asante kwa sababu each and every person na ile support ambayo wanaipatia this ministry. In this parish, in this deanery, in this archdeaconry, and in this diocese. Mwadhani niondo wandu ngata isisi yako ambayo I just feel in my spirit ya kwamba some of them wana sacrifice kwa plant, wakijua kwamba Mungu anahitaji transformation in their lives, wanahitaji financial breakthrough, wanahitaji salvation in their families, wanahitaji deliverance. Na Mungu kwa sababu ya vile wamekuja leo kwa hii service, usikubali watoke tu wakiwa empty. Usikubali watoke tu vile walivyo. God, I pray that you may touch their hearts, touch their minds, oh God. Wakati tuna lead this service na leaders, wakati tunaimba nyimbo, wakati ambapo tunafanya anything, more than please, for God's sake, for your own sake, denye heti ya munotandu gata yaku, wakubali ile sacrifice ambayo tutakufanyia kwa hii service. Usipo shuka na ukuje uwe pamoja nasi, ikatuweka wera watoho
even kuomba long prayers, even kuimba and doing anything. No more than ndenyihitie muno. If you come down and fellowship with us, mpaka wale wanatuangalia online, wale wako mbali, wale wako US, UK na many other parts of the world, Mungu watabarikiwa na utukufu itakurudia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mafuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mafuku ma mahoya karatathi namba 6. Twambĩrĩrie gũcukura kwa rũcinĩ. Mwathani arokana na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũcoke karatathi namba 2 hau igũrũ. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ na maĩ. Tũnjuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatare mehia macio maitũ. Tũiyĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte na mariũkĩte na arĩa morete na monekete, na gwega na ũtugi wake gũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba yaku, Marĩtũraga maina ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Gũgocwo kũrokia kwĩ Ngai Ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũikare thĩ tũigue ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria, narĩo rĩkuma Joshua, ibuku rĩa Joshua 1. Joshua chapter 1, mabuku maya manyitanĩte nĩ page 263, 263. Joshua 1, kei tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩakuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jordan, we mwene, o na andũ aya othe,
muthie mukinye bururi uria ngumahe, o ucio nguhe ciana cia Isiraeli. Na riri, handu o hothe haria mugakinya na ikinya ria maguru manyu, hau ni ndamuhe, o ta uria ndereire Musa. Nakuo kundu kuria mihaka yanyu igakinya, ni kuma weru-ini o nginya kuu Lebanon, o na kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Hiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, we gĩta kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho. Ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanage kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩ ũndũ nĩ gũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩatha anyabara arĩa maroraga andũ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi kũndũ guothe kĩraro-inĩ, mwathe andũ mũmere atĩrĩ, wĩthondekerei rĩgu mũige, nĩ ũndũ matukũ matatũ mathira, nĩguo mũkaringa rũĩ rũrũ rwa Jordan, nĩgetha mũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheaga, mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya, ũkaimũgoce Mwathani.
sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Holy ones, of faith, handed down to this age, came to earth to sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Ancient ones, ever true, changing thee and changing you. We have come with open hearts, for let the ancient ones impart. Ancient ones, ever true, changing thee and changing you. We have come with open hearts, for let the ancient ones impart. Tumahorere irohe. Thank you. Na Ngai amurathime. Nĩtũrũgame na igũrũ na tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũrĩre cio itihana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũragĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi 30, Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũre iria-inĩ. Tũigue tũgĩthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 479, page 479. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ ngũhoya. Ithe witũ mũthingu, nĩ ũtwĩrĩte tũtigage kũrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ thĩ, na atĩ tũrehage mabataro maitũ mothe kũrĩ we. Twakũhoya na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, atĩ ũtũtherie kuma kũrĩ ũhinga wothe na maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu, nĩguo twendanage na tũtĩanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, thĩinĩ wa Jesu Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. Amen. Tũnyitanĩre hamwe tũhoe Ngai atũhe thayũ. Article 23, page 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Page 33, tuhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngũria praise and worship moke matũtongorie na praises ciganona na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na nĩgetha evangelist Ng'ang'a atware kanitha mbere ya Ngai hamwe na bũrũri na mabataro maitũ na ũndũ ũrĩa wothe Roho Mũtheru wa Ngai ekũmũteithia. Praise and worship, karibuni. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai tondũ nĩ atũringĩire kĩama rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, agatũtua matigari ma mũthenya ũyũ, agatũmenyerera, agatũgitĩra. Koguo twĩna gĩtũmi gĩa kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Njikaraga njombereirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na tani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngĩhoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora tũmwo ndakenire na gĩkenwa ndĩ thĩinĩ wa Roho akĩraitha ndĩnacokia ngatho nĩkũguũrĩrio njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ndĩhoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli marambera Ngai mereirio itunda rĩtungĩrĩkĩre makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ndĩhoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Tũthiage thĩ thĩinĩ wa Roho tũhoyage thĩ thĩinĩ wa Roho tũkenage thĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nĩ rwĩmbo rũinĩirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Rwĩmbo rũinĩirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Ũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama. Ũkai tũmũinĩre tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũkai tũmũinĩre tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Kwarĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na mũtagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Kwarĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na
etagwo Miriamu waineire Ngai rwĩmbo kaitũ mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũkaitũ mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ na hinya igũrũ rĩa mahinya hĩndĩ no riũa na mweri tĩrĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ citũ nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno kenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩragunĩte nĩ wega o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga matirĩ na iheo nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya gocai mwathani wa therũ ũtumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthi atherũ twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai mwathani wa therũ mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa kiri na kiri cionakio ndecikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene etereire tume mbare twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ mwathani wa therũ namo mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa tũikaragia na ngoro therũ tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani tũrĩ thĩna kana gĩkana atherũ rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Ngai witũ gocai mwathani wa therũ mathiĩte gũthi etereire twambate na mwĩrĩ wa maũndũ nĩ mega Yesu agĩetha makaga maũndũ nĩ mega nĩ tuge maũndũ nĩ mega Yesu agĩetha makaga maũndũ nĩ mega mambo sawa sawa Yesu akiwa chini mambo sawa sawa Makofi kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Amen. Ngai warĩa me muoyo igereria rĩigo thĩĩni no wage gũkaĩra ĩndĩ ũndũ wa thĩna wabana tondũ wĩ mũnene nĩ Ngai wakwa na nĩkĩo
kuhoya nĩndakenire ngamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũtũũragia andũ ngahaida Ngai ti tũhũ gũtũũragia andũ getana igũrũ nĩguo ti tũhũ gũturia andũ weta Ngai ti tũhũ gũturia andũ kũhoya Mwathani ti tũhũ kũmenyithia Mwathani mabataro maku ti tũhũ kwaranĩria na Ngai na tũkamwekera kaũthi mbere ya Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia Mwathani nĩwagĩrĩire rũciũ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai gũtũũragia andũ getana igũrũ ti tũhũ gũtũũragia andũ gathaitha Ngai. Thengio Mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngatho tũgũcokia tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe meka na mahĩtia nĩ tondũ tũrĩ andũ a gũkũ thĩ na nĩ tũikaraga tũgakwĩhia na njĩra nyingĩ Mwathani nĩ kũhera tũkũhera mehia maitũ ta kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩirie Jehova tũgũcoka tũgacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũhete nĩ tondũ nĩ tha ciaku nyingĩ itangĩgereka iria itũmĩte tuone mũthenya wa ũmũthĩ ona tũkorwo twĩna hinya ũgekĩra ngoro citũ hinya magũrũ maitũ hinya ona ciĩga ciothe cia mwĩrĩ tũkahota gũka gũgũtungatĩra Mwathani tũtarĩ na ũcuke nĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matanona mũthenya wa ũmũthĩ ririkana andũ arĩa othe me mathibitarĩ Mwathani ũmeke wega ririkana arĩa mehereirwo nĩ andũ ao ũmeke wega Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku nĩ ngatho nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie ta kanitha nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũtũhete atongoria arĩa wonete kwagĩrĩire ũtũnengererie na ũgacoka ũgatũiyũria na thayũ waku gũtirĩ njũgitano na gũtirĩ na rũmena nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrĩkĩtie kweheria maũndũ macio nĩ ngatho tũkũiga moko-inĩ maku ũtongoria ũrĩa wĩkuo tũgakũhoya ũmaririkanagie hĩndĩ ciothe gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya na mana kĩhoto matikanagarũrũke nĩguo Mwathani mĩhĩtwa ĩrĩa marehĩtire ndĩkanae kũmeka ũru ĩndĩ Mwathani rĩrĩa rĩothe meciria ũndũ mageciragia kũringana na wendi waku na makĩria matongoragio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya mũno gĩkamonagia njĩra na gĩkamarũnga Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ handũ wa Roma kanitha wothe wa Anglican harĩa ũtũhete Mwathani kuma bishop na mabishop marĩa me rungu rwake atungatĩri ahunjia na lay leaders na andũ arĩa othe ũheanĩte ona athuri a kanitha Mwathani maitagĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku Mwathani ta ũrĩa tũhoyaga na nĩguo rĩrĩa mekũruta wĩra waku makaũruta na mana kĩhoto ona makaruta matarĩ na ũhinga thĩinĩ wa ngoro ciao magagũtungatĩra na mana ti itherũ na nĩguo Mwathani nao andũ aku mahote kũrathimwo na arĩa Mwathani matongoragio nĩ ona ithuĩ reke tũtuĩke a kũmaigua na gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa matũheaga ona njĩra iria ciothe matuanagĩrĩria cia gũgakinya mũciĩ wa igũrũ reke Mwathani tũtuĩke a gwathĩka tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega ũtagaga mbura kana maĩ no ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũgũkũria Mwathani nĩ ũngĩra ũtũhe mbura na ũtũhe mbura ya kĩmera ũkiuria mbura ya kĩmera Mwathani uria mbura ya kĩrathimo ngoro-inĩ citũ makanitha-inĩ ona gwata mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani twakũnengereria mĩciĩ itũ
hamwe na arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani, ũke ũthamake kũu Mwathani, ũiyũrie wendo, ũiyũrie gĩkeno, ũiyũrie thayũ, na nĩguo Mwathani tũgĩgũtungatĩra ona rĩrĩa tũikaire mĩciĩ Mwathani, tũgakoragwo Mwathani tũrĩ na gĩkeno na tũiyũirwo nĩ ũcamba nĩ tondũ waku. Ũka Mwathani ũtũrathime, ũririkane mabataro ma oro ũmwe witũ ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ũtũiyũrĩrĩrie na wega waku na ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ nĩ tondũ nĩguo twĩrĩire. Mwathani tũkũhoya kiumia kĩega Mwathani, gĩkĩ tũkwanja Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũhingũrĩre mĩrango ya irathimo Mwathani, mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka Mwathani, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani ona mwaria wa kiugo gĩaku akĩrũgama gũtwarĩria, mũiyũrie na roho waku mũtheru, mũiyũrie gĩkeno Mwathani, mũiyũrie ciugo njega cia kũrehe muoyo, na nĩguo ngoro iria irwarĩte na ihotomete nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩna Mwathani, cihote kũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tuge nĩ tũkuonete ona tũkona hinya waku, na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo mũtara mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Hingo njega nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ũkenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka, nĩkĩo nĩhiũhaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, gatũngane na andũ aku weterere mũhonokia. Hingo njega nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo Nataka tu kushukuru once again ndio commitment yako na Ngai. Nataka kushukuru kwa sababu ya wale wako hapa na wale wanakuja gawana with God, wale wanapeana kwa paybill na wale wanafuata service online na wana support the ministry that God has given to us.
one of the things ambaye pia naomba tu ya kwamba tusitoe 10% kwa sababu uko nayo, unatoa 10%, hiyo ndio ni sacrifice ya thanksgiving ya kumtolea Mungu in whatever Mungu amekupatia. But also out of 10% Mungu ana speak to that offering. Ukiaga nawe take yosio ya kwamba it will speak better things in your life. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu zile 10% ambayo imetolewa na hawa watumishi wako hapa na wale ambao wanatufuata service online, wale wana support through the pay bill kwa kutoa 10% immediately wakati ambapo unawapatia salaries, wakati unawapatia process ya businesses zile wako nazo. Some of them Mungu wanatoa 10% by faith, waki expect ya kwamba Mungu utawapatia kitu ya kufanya, utawapatia a source of income. And Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usikie maombi yao na waangalie ile imani ambayo wako nayo Mungu. Wale wametoa 10% ndio waone salvation in their family. So God, waone deliverance, waone njia za kufunguka ya watoto kufanikiwa, watoto ambao wamesoma na wameenda universities, wameenda colleges and they don't have jobs. God, I pray that you may open a way for them. Na wale ambao Mungu wako na experiences zile difficult ya debt, wale wanasumbuliwa na loans, wale wanasumbuliwa na shylocks, wale wanasumbuliwa na so many issues financially, I pray God for peace. I pray God for deliverance, oh God. I pray God that you may open a way for them, oh God, so that God, they come out of debt na waweze kukushukuru, waweze kuwa na peace in their lives, oh God. Wale wana struggle, wale wako na miili ambayo inawasumbua, arthritis na psychological problems na zile mambo zingine zote ambayo sometimes inakujaga kwa hii mwili. God, I pray ya kwamba Mungu usikia maombi yao, na usikia maombi yetu ile ambayo tunaomba na pastoral team as we pray kwa sababu ya watumishi. Some of them wamejiombea mpaka waka give up. God, tunawabeba na tunawabeba by faith, tunawaombea by faith ya kwamba Mungu situations zao ziweze kuchange. Na mwadhani ukichange watu kwa sababu ya kukutolea, they have a reason ya kusupport wera wankai. And that is our humble prayer in Jesus' name. Amen. God bless you. Asante. Tuwapigia watu wa 10% makofi. Twasema Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, oh Baba, twasema asante, twasema asante, ewe watu wa birthdays, watu wa anniversaries, tafadhali kuja. Watu wa birthdays, watu wa anniversaries, wakuja ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary dear Christians. Happy anniversary to you. So our watumishi wako na birthdays. Mama wako na birthday, nikamwambia dadi akuja asimamie because anamsimamiaga pia. Jane ako na birthday, and then alafu ako na birthday of the son, ni son, right? And then alafu na Jane pia ako na birthday. So Mungu aweze kuwapatia miaka ya furaha. Mungu aweze kuwapatia
good health. Mungu aweze kuwapatia peace of mind and peace of heart. Mungu aweze kuwapatia joy and excitement. Na kwa wakati huu ambaye Mungu amewapatia another chapter in your life, another journey, another new year, I pray God ya kwamba iweze kuwa a year full of God's grace, blessings and overflow of God's favor. Naomba Mungu aweze kufanya ile mwaka ambayo mumeanza tu iweze kuwa mwaka ambayo mtaona zile issues ambayo mmekuwa mkiziombea ikiwa fulfilled, na dreams na many other expectations ambazo mko nazo. Mungu aweze kufungua a new chapter in your life. Kwa ile grief na kwa ile painful experiences ambayo mmepitia in the past, that God aweze kuwapatia peace. Tahoya tanduga tayankai, that you be blessed. Mungu amenipatia authority ya bless na release. I bless you as your pastor, as your vicar. And I bless the nation ambayo mmetoa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday, Rose. Rose, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Christians. happy birthday, Dear Christians, happy birthday, dear Christ. Birthday, dear Christians, happy birthday. Happy birthday, Christians, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, dear Christians. So Sunday tulikuwa tulibless envelopes ya extra mile. Now one of the unique things about envelope, iko na Bible marker, a very good Bible marker ambayo utakuwa ukiaga Bible katikati ukumbukage. And then alafu iko na portion ya prayer request ambayo last time wale ambao wali support extra mile 1 tulikuwa na a very huge service kabete ya kuombea ma prayer request. So this time round Mungu atatusaidia, and then alafu tutaombea the same. Wakati ambapo narudisha unaweka your prayer request kwa hii envelope, and then alafu ikisharudishwa kuna hii box. Ni mimi tu na kuaga na funguo ya hii box. Tuko pamoja? Because turageria muno prayer request inakuaga private, inakuaga confidential. So nitatafuta namna vile ile njia ambayo tutatumia wakati ambao umeandika prayer request. I don't know, nitapewa guidance vile separate pesa, and then alafu kwa nini, and then alafu sasa interest yako ni ku make sure kwamba umerudisha this envelope na prayer request, and then alafu ikue hapa. Nega ituweke confidential because some of the things nemo Kristiano namo tungateri wake namo bishop wake, they want to have that confidentiality. Kwa hivyo I'm taking care of that, lakini for now hizi envelopes ni designated to pay na 1,000 turudisha na 1,000. Mungu akikupatia more than that, it is very much welcome. Ukitaka kusupport vision ya askofu. This time round tunajenga cathedral ambayo tutakuwa tukifanya ordinations. Cathedral mmekuwa cathedral for some time now. Hatujai kuwa na cathedral. But this time round ile ambayo iko the old one imebomolewa yote na wamechimba kabisa, and then alafu sasa ndio waweze kujenga a new cathedral. So all the money will go to the cathedral because cathedral it doesn't belong, sio ya watu wa Kiambu. Cathedral inakuwaga ya diocese. Tuehamwe. Yeah, so what we are going to do is the envelopes chairman wa kama tukitoka nje na cell groups. Najua kuna watu wanafurahia sometimes wakati ambapo tukitoka nje, and then alafu stretch, and then alafu tunakuwa na ka fellowship. So leo tutatoka iko serial, kila envelope iko na number. So wazee wa kanisa wa cell group wataandika watu majina na umechukua envelope namba ngapi, because hii envelope niko nayo ni number 3. Kwa hivyo tunajua kwamba envelope number 3 iko na vika, envelope number 30 iko na so and so. Tuko pamoja? Na muiombe hii issue because imeleta a lot of blessings in the diocese. Ever since, kama jana Bishop Timothy, the retired bishop, alikuwa ameenda, memory yangu leo sio nzuri, Abadeas. Walienda with a team
right now wako kwa mlima wakiraise funds na wakituombea. Last time Bishop Charles alikuwa Logonot. So sio bahati nasibu. Tuhamwe. Sio mchezo ati kusema tu ya kwamba wanatuitisha pesa. No, it is a donation, it is a fund ambayo ina transform maisha ya watu wa hii kanisa. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu amekusaidia, umetoa that 1000, wakaruta nawe itekyo, ukijua kwamba it will bring salvation. Wakaruta nawe itekyo, ukijua kwamba ita unlock ways, ilete blessings kwa watoto wako, watoto wapate kazi. Labda pengine mtoto amekaa bila kupata kazi. Labda pengine kuna mtoto ambayo unataka apate healing or you yourself. Ukaandika in the prayer request section, ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Amen. Na kwa hivyo chairman wa kama kuja on behalf of the PCC. So uko na hizo envelopes, wazee wa kanisa wa cell groups itagawanywa, and then alafu of course niwakumbushe ni kwamba tafadhali watu wa Gitwamba, ukienda hivi utakuwa umekosea Mr. Kahoro, kwa sababu Mr. Kahoro yeye ndiye anakuaga pale na watu wa Gathangari. So usifanye hiyo mistake. Watu wa Gitwamba wanakuaga hii kona. Tuhamwe. And then watu wa Rorie wanakuaga karibu na fountain ile ya seniors. So na watu wa Rorie, and then alafu I don't know how it happened, watu wa Njadhaini na ndio wanakuaga wengi kabisa, lakini wanakuaga kwa hii kona karibu na hii mti, wanakuaga hapo na wamependa hapo, na ninashukuru Mungu because of that. Then watu wa Rorie wako pale, watu wa Njadhaini, watu wa Gathangari wanakuaga pale, watu wa Gitwamba wanakuaga na this space, and then alafu Rose na mimi, my wife, na watu wa overseas tutakuwa pale karibu na pale Duncan amekaa. Na Duncan leo utakuwa overseas, na feel tu ya kwamba ujoin overseas leo. Kwa hivyo Rose, umekuwa na member mpya. Umekuwa na member mpya, na najua kama Mungu atatubariki. So nitawa bless and then alafu mtoke. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, kwa this initiative, a journey of faith, a journey of satisfaction, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu, kwa sababu ya ndungata isisi yako, wakati ambapo wanapick hizi envelopes, ili ndiposa waweze kusupport vision ya Canon Charles Muturi ambaye ni Bishop wa Diocese. We pray God ya kwamba Mungu utusaidie, utupatie resources na utupatie generosity na hospitality in our hearts, oh God. Utubariki Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So sasa muende pole pole, and then alafu mchukue like 10 minutes, alafu tuweza kubarikiwa. Wazee wa kanisa kwa cell groups, mchukue and then alafu tuweza kubarikiwa. Hii ni yangu.
Thanks. Watu wote wamerudi. So acheni niwaambie kitu ya kwamba kitu very miraculously there are 2 miracles ambazo zimehappen. Hizo bahasha zilikuwa 170 na zote zimeisha. So the sad part ni kwamba kuna watu ambayo hawajapata. I'm very sorry for that. So kuna possibility nilete bahasha zingine in the course of the week, and right away nitamtext mwenye anasimamia that project, nimtext Bishop ya kwamba watu wa Memuto are saying envelopes ziko wapi? Envelopes ziko wapi? Kwa hivyo Mungu awabariki sana. And then secondly, another miracle ambayo nimeanza kuambia, kuna watu ambao wamechukua hizo envelope na wanataka kurudisha saa hii. So ili ndiposa ujoin hawa watu ambao wanataka kurudisha saa hii, maybe hauna cash lakini uko na pesa kwa simu, weka kwa paybill. Business number ni 309936, and then alafu pale kwa account uandike extra mile. Pale kwa account unaandika extra mile. Ukiandika extra mile, Mungu ametubariki sana, we have a faithful treasurer. Hakuna wakati anadivert anasema ya kwamba hizi za kwaya iende kwa Mother's Union. Hizi za Mother's Union. No, he doesn't do that. Ukiweka extra mile, he has a breakdown. Ukitoa za kwaya, he has a breakdown. Ukitoa ya mother, zinaendaga hivyo. Amen. So ili ndiposa niombee wale watu ambao watatoa, ninawapatia a few seconds, wale ambao wanaweka kwa paybill, and then alafu kuja by faith, ili ndiposa niweze kukuombea. Kwaya wakitupatia wimbo, tukiwa tumekaa chini. Thank you Kai. Mungu akubariki Kai. Thanks. Kwa tafadhali munipatia that gift of that song. Please mtafute hiyo wimbo, and then alafu we sing that song in a very lovely way. Tuimbie hiyo wimbo, and then alafu tuweze kubarikiwa na watu wengine waweze kubarikiwa. Yes, prayer request tunaweka hapa, and then alafu how do we do it? Ikiwekwa hapa, what about the cash? How do we separate the cash? Yeah, so then, ngoja 1 minute. A lot of wisdom. Mchungaji hawezage kurun kanisa na wisdom yake peke yake. So tumekubaliana ya kwamba unatoa pesa, alafu unaweka kwa basket, and then alafu prayer request unaweka hapa. Amen. And then alafu kuna vile utaandika tuka note kama umetoa 2000, kama umetoa 1000, una make sure kwamba tumejua, ndio tuweze kukushukuru. Kwaya, tusimame sisi wote.
Church Warden amerudisha. Any other person? Okay, good. Goshai, tuendelee tu. And then alafu muhasten kidogo niondo wa time. Alafu tuweze kubarikiwa. Okori muigano nito endawu nirioto witikia uhuru waka gotire mweniri utake yokyo ikoi mwene hinya kamuhuna kyo usai modani aduwane maigwe usai modani adumoke nuge okai kore baba nigeta jisu tugusuhune tuoke ode rohone atumenye lagia wego moto modema ivuku ryake na twakinya kũrĩa igũrũ kwoguo nĩtũkamenyana na tũkenage ũcai mwathani mũndũ wothe maigwe ũcai mwathani andũ mokenage okai kore baba nĩgetha Jesũ agũcũgũne tuoke othe. God Almighty, Mungu mwaminifu, Mungu ambao unasikia maombi yako, zile maombi zetu ambayo tunaombaga, Mungu ambayo unatenda miujiza katika maisha yetu. Mungu ni asante kwa sababu ya this initiative ya Extra Mile ambayo watumishi wako wameweza kuimpress in a very special way. Tunaomba ya kwamba Mungu utubariki na uwe pamoja nasi. Na Mungu, wakati ambapo tunajitolea kusupport vision of our bishop, na hata kwa wakati huu Mungu, kwa sababu ya zile prayer request ambazo zimeandikwa zikawekwa hapa, Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo iweze kubarikiwa na uweze kusikia maombi yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata wakati ambapo tuna forward is a prayer request kwa baba askofu, ili ndipo aziombe wakati wanaenda Abardares and different mountains. Tunaomba kwamba Mungu usikia maombi yetu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ulete healing, ulete financial breakthrough, ulete peace, ulete prosperity, and above all the very confidential prayers ambazo tuko nazo in our lives. We pray God Almighty ya kwamba utende kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless you. Asante. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega wonekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrora mbere ya Ngai mwene hinya. The most funny thing in this church, sijaielewa. This church inakuwaga so busy kama cathedral. So busy kama cathedral. And this is something ambayo inajulikana hata kwa ya Chidikonari, and most of the people know that St. John's is just a very unique church and a very busy church. So once again miraculously, so tuena wambogwa tukaambiwa kwamba tuta commission wa mama, tunahitaji wa mama. And it was so difficult. Wakati season imekuja completely karibu ishe, tulikuwa tuna mama mmoja ambaye alikuwa anataka kuresign. Tukakosa usingizi tukataabika because sasa ikihappen hivyo, sasa mimi na chair lady na committee ya Mothers Union ndio tungeulizwa na diocese. Jana mliona kwamba kwa hiyo program kuna some parishes ambazo zilikuwa blank, and it was like then what is going on. But by God's grace, I want to appreciate wamama wa hii parish because of that respect ambayo wako nayo kwangu nikiwa mchungaji wao.
because wakati nili reach out na nikaongea na nikatumia a very brutal kind of force kusema kwamba you have to. By God's grace tukapata 11 of them ambao wamekuwa commissioned siku ya jana. So what we normally do wakati wa mama wamekuwa commissioned, this time round kuna vile executive ya committee ya Mothers Union wameweza kupanga pamoja na archdeaconry na vile wanafanya even the whole diocese, ni kwamba watakuja ili ndiposa ni wapokee officially. Committee ya Mothers Union watasimama hapa, and then alafu wale ambao walikomishoniwa jana wako na matega wataenda nje, tukiongozwa na kwaya leo mtaimba kidogo. Wakisha toka hivi, wakati wanaingia na matega, wamama wote wa church wala ambao mlikubaliana na committee ya Mothers Union ya kwamba mtaleta matega muwe pamoja na wao, mkuje ili ndiposa muweze kutegera ngai, and then alafu ili ndiposa tuweze kuwapokea officially na tuweze kuwaombea. Amen. Na kwa sababu ni kitu itio so clear, committee ya Mothers Union watakuja hapa, and then alafu wale wamekuwa commissioned wangekuwa wameanza kutoka, and then alafu tuweze kubarikiwa. Saa zile wakiingia, tutakaa tu chini hivyo kwaya wakituimbia. Saa zile wakiingia hivi, tutasimama sisi wote, and then alafu wale wamekuwa commissioned wataleta mateka. Alafu committee watapresent hao mama kwa mchungaji, and then sasa wamama wote, najua mnakuaga wengi, kwa hivyo mkuje tu muleta mateka zenu, alafu ile ndipasa tuweze kubarikiwa. Rathime mawira maito, arathime migonda maito, twamutegera nawe Ngai witu Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawira maito, arathime migunda itu, twamutegera nawe kĩrĩa gĩothe twamuhoya, twamutegera na wendo, nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamutegera na wendo, mawĩra maitũ namo mone umithio, twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime migunda itu, twamutegera na wendo, mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamutegera na wendo, atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamutegera na wendo, mabiacara maitũ magĩthereme, twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo, rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamutegera na wendo, tuthibusha memeni atwehererie, twamutegera na wendo, ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Atumia aya marĩa athaka me haha nĩo tũratwarĩte, amwe Kiserian, arĩa angĩ Muongoia na arĩa angĩ Sigona, na rĩu ndĩrenda kũmaneana kwĩ mũtungatĩri amamũkĩre kanitha-inĩ ũyũ witũ, na nĩgetha moke marute wĩra. Matinoka gũkoma, moka kũruta wĩra, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ no aruti gũtirĩ. Jumatano tũtikanamage thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thaa 5 mũthenya wa Kiumia, na kũrĩa guothe tũrĩthiaga atumia a matha nĩ tũrĩkoragwo hamwe nao.
So wa face altar, waangalie altar, alafu komiti ya Mothers Union na wamama wote waendee hizo mateka zao, ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa, niweze kudedicate zote. Tafadhali mulete atumia othe tugire matega aria mena matega nigetha turehe na mutungatiri kuri andu manjira ni mariganiirwo na ati mena mbeca. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Ehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Tũthimbuca memenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai mũrathimi nĩũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Asante sana. Wamama wale ambaye wako na cash, kiondo itawekwa pale, and then alafu utoe, although mataka inakuwaga mataka, so but next time at least for today utoe ikiwa cash, and then alafu kuje tukuombe. Alafu ningetaka kwanza pia kurequest ya kwamba wale ambao wamekuwa commissioned na nyinyi wote muangalie kwa altar, niweze kuwaombea, ndio mkiimba mnaimba tu, alafu mnaondoka, tunafanya notices. So wale ambaye wako na cash waweke kwa basket, but also usikae uko mama na hata kama una mateka or anything, kuja ili ndipasa tuweze kujumuika pamoja. Just come. Hata kama sio wa Mothers Union na uko mama kwa hii kanisa, just come ukuja, alafu tuweze kubarikiwa. Rathimĩra wĩra wa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi nĩũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi thimorĩ Ngai wakwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi nĩũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. So mupinduke muangalia altar, kuangalia altar tukiwaombea hawa mama ambayo wamepiga magoti.
Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ndugu taasisi yako na courage ambayo umeweza kuwapatia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu umewawezesha waka go through exercises na exams na wakasomea wakajitolea na wakakuwa na that determination, oh God. Na asante Mungu kwa sababu ya kuwawezesha ili ndiposa Mungu wakakuwa commissioned. Some of them were commissioned on Wednesday, wengine wakakuwa commissioned on Thursday, na wengine wakakuwa commissioned jana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ile uwezo umewapatia komiti ya Mothers Union na ile moral support ambayo wamewapatia hawa mama. Uwabariki Mungu. Na wale ambaye Mungu wamekuja, wa mama wote wa hii kanisa wamekuja ili ndiposa Mungu waweze kusupport wale wamekuwa commissioned. We pray God ya kwamba hizo blessings uweze kuwa juu yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwabariki Mungu, wasaidie wawezeshe kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, imbeni sasa, imbeni sasa. Amen. Thank you atumia ni tondu wa rwimbo ruthaka. Mahinda maya ni ma notices. Warira ukotuhe notices. God is good and all the time. Maundu mothe ni mega tondu Ngai ni mwega hindi ciothe. Njitagwo Warira na nitukenete ni undu wa kumuona handu-ini ha mutungatiri na athuri a kanitha. Turacokia ngatho kwi Ngai ni undu wa kumwamurira mahinda maya maguka thiini wa nyumba yake.
Twikana twina ageni muthenya wa umuthi. Gikorwo twina mugeni kana ageni tikire kurugama. Kuoneka umuthi gutire na ageni, reke itwihurire ruhi tondu ithue nĩ ithuĩ ageni muthenya wa umuthi. Maundu maria twinamo matarie ta ũ: nĩ gũgakorwo na service muthenya wa Jumaine ya An Hour with God thaa 1 nginya thaa 2, na inyuothe muri anyite ugeni. Senior citizen mugathoma muthenya wa Jumatano thaa 3 cia rucini, nao atumia othe mugathoma muthenya wa Jumatano thaa 5 guku kanitha-ini, na nĩ mũrahoyo nĩ chair ready mwitikire gutithia thutha wa service. Muthenya wa Friday ciana nĩ magathie kana nĩ tugathie nao kuhaica irima cia Ngong'u kwambĩrĩria thaa 2 cia rucini. Marĩhi nĩ ciringi 700, na ndĩroririo nĩkĩ kĩratũma tũrĩhie 700. Ngari ĩratũrĩhia 300 gũthie, 300 gũcoka, na 100 nĩ rĩa kũingĩra kũu. Koguo nĩkĩo ciroka ciringi 700, na mwitikire gũkĩhe ciana, na ũngĩkorwo no wende ona gũkĩrĩhĩra kana kamwe, no wone mwarimu o wothe wa Sunday school, tondu he twana turenda gũthie na aciari matirĩ na ũhoti. Koguo no tũcokie ngatho mũno. Muthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia nĩ muthenya wa Jumatano. Koguo aciari arĩa ciana cianyu cigathie muthenya wa Friday magoka gũkũ Wednesday thaa 9, nigetha tukimenye aria tugagithie nao. Gĩtũmi gĩa gũthie kuhaica irima cia Ngong'u muthenya wa Sunday school Sunday nĩ November, na koguo nĩ tukwenda gũkĩharĩria na ithuĩ na ũndũ ũtiganĩte. Tugakorwo tukimarĩria na nĩ tugakorwo na ihinda rĩa mahoya, na nĩ tũracokia ngatho tondu nĩ tugathie na Joshua na rũtha rwa mũtungatĩri, na koguo nĩ akagĩa na ihinda rĩa kwarĩria boy child. Twina ngatho tucokeirio nĩ family ya Elijah Karago. Nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nao hĩndĩ ĩrĩa tũratigĩtwo nĩ maitũ witũ Grace Nũngari Karago. Tũrakenire nĩ mahoya manyu, indo cianyu, o na mahinda manyu. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Arnold Magua wa Karago. Nĩ tũramũcokeria ngatho ithuĩ family ya Samuel Wainaina Thairũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩrĩa tũrarĩ narĩo rĩa gũcakaya na kũhurũkia mwana witũ Jeff wa Njerũ Wainaina. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Wainaina wa Thairũ. Imenyithia 2 cia ikuũ: ithuĩ family ya mũtigaire Edward Kamau Njoroge, kana rĩtwa rĩngĩ Mwaganu, tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyce Njoki Kamau kana maitũ wa Njohi. Mathiko nĩ muthenya wa Jumatatũ rũciũ mweri 19. Service ya mathiko igakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Kĩinĩkĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gwitũ mũciĩ ũmũthĩ thaa 9 gĩthomo. Handũ-inĩ ha family nĩ Leonard Mũnyua wa Boro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Ng'ang'a Njũgũna kĩrĩa kĩronekanire kwa ndwari ya ihinda inyinyi na kĩonekanire mweri 13 wa 9. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũnyitanĩre mahoya gwake mũciĩ kũrĩa wa Ngigĩ hakuhĩ na Betũrũ ya Warokana. Mathiko nĩ muthenya wa Ramithi mweri 22 gwake mũciĩ. Rathimoi mũkĩnyitanĩra hamwe na family. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. Thank you. Reka tu appreciate Warira nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Tucoke tũrũgame tũine rwĩmbo namba 321 na nĩgetha tũhehe mũhothi wa kwĩyendera. Nĩ ihinda rĩa mũhothi. Tũrũgame namba 321. Okani moke mokenete toine nyimbo gĩkeno, toine nyimbo cia gĩkeno cia kũga Ngai.
cia kũgangai tũrurĩte gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũthiĩ mũciĩ wa Ngai tigana na andũ acio mataina ciana cia Ngai nĩcio no ciana cia Ngai imoku magĩa thĩ imoku magĩa thĩ tũrurĩte gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũthiĩ mũcio cia mũthaka wa Ngai tũtakinyĩte irathimo nĩtuonaga irathimo nĩtuonaga ciumĩte igũrũ ciumĩte tũrurĩte gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo mũcio cia mũthaka igacĩra wage ũkũrĩra twerekeire ya igũrũ twerekeire bũrũri mũthaka kũndũ kwega mũno tũrurĩte gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũthangatĩte mũcio cia mũthaka wa Ngai tũrurĩte gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũthangatĩte mũthaka Mwathani rathima indo ici twakũrehera ũcitherie na ikĩruta wĩra waku Mwathani kanitha waku ũthereme na ithuĩ tumuthĩ nĩ irathimo ũrĩa wothe waheana Ngai mũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumaga na igũrũ na ũrĩa ũgĩkorwo ndanaheana nĩ kwaga Jehova we nĩwe ũheanaga indo ciothe iria ciumaga na kũrĩ we ũromũhe Ngai na nĩgetha kiumia tũgĩũka ithuothe tũgakorwo na gĩa kũheana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho amen kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Asante, tukae chini. Nitamuita church warden akuje. Kuna kazi nilikuwa nimempatia before nikuje kwa service. Kuna group inakuja kwa hall, 1 minute aweze kuwaeleza kidogo tu. Murega Kristiano. Mutungatĩri akĩingĩra ũguo he ngurubu icerire na ahe wĩra wa kũmoria nĩkĩ mekwendaga. Nĩ andũ mareĩta African Regional Counseling and Training Institute. Andũ acio nĩ arimũ a counseling. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na mũthuri wĩtagwo Ben ũrĩa waragĩria anake aitũ. Rĩu aya nĩ arimũ a Ben, nĩ taguo ndĩrenda ku understand. Na makanjia gũtrain rũciũ
mena andũ arĩa marikurutĩte arĩa magoka gũthomera gũkũ hũlĩ-inĩ gwitũ. Kothi ĩyo nĩ ciringi 40,000, no ithuĩ kanitha nĩ tũhetwo slot 2. Mũtungatĩri ngwĩciragia Ben agakorwo e ũmwe wao, tucoke tucarie mũndũ ũcio ũngĩ kanitha. Na no marenda tunyitane ta kanitha nigetha mabundithie arimũ aitũ a Sunday school ũhoro wa child counseling, nigetha mwarimu wa Sunday school ona kana agakamenya na njĩra tofauti. Ngwĩciria ngũkinyia hau mũtungatĩri. Asante. So kuanzia kesho watakuwa hapa kwa hall, wameikodisha hall for how many days? For 10 days. So sasa Mungu ametusaidia hall, tuliwapatia ina discounted rate, and then alafu sasa watalipaga. Wako na already watu ambao watakuja kwa train, kwa hivyo mkitaka kuwa join na details watanipatia flyers, and then alafu tuweke kwa notice board. So this month tuko mwezi wa September. English service ndio walikuwa wananikumbusha because nilikuwa nafikiria tuko October, lakini tuko September. So this month ya September, kwa September upande huu, so iko huko juu, month of practical self-worth, be strong and courageous, Joshua chapter 1 verses 9. So interestingly, nilikuwa naambia English service ya kwamba the time ambayo nilipreach this message ilikuwa siku ambayo tulikuwa tunazika Jane wa Mashua. Mnakumbuka funeral yake? So and Joshua chapter 1 siku hiyo nilikuwa nime preach, na Mungu akanipatia a huge favor because that service normally tulikuwa na president of court of appeal anaitwa Justice Musinga, alikuwa amekaa hapa pale Maitoa Kahora, alikuwa amekaa, and then alafu president wa the Gideons in Africa alikuwa pia kwa service, na other very senior people. So but one of the things ambayo Mungu alitusaidia tuweze understand the book of Joshua, na Joshua ambayo mnaelewa na ile theme ambayo tumeweza kupewa, Joshua chapter 1 verses 1 to 9, iko so deep na sikumbuki vizuri sana how many times ambayo nimeweza kupreach in the book of Joshua. Wakati nilijoin ministry, one of my favorite text ni Deuteronomy chapter 34, the death of Moses. So maybe tukiingia chapter 1 of Joshua in a very brief way, because hamtafikisha saa 7 mkiwa church. Hamtafikisha saa 7 mkiwa church. Maybe wamama watakaa chini kidogo na chairlady, but for you, na promise ya kwamba hamtafikisha saa 7 mkiwa kwa church. So Deuteronomy chapter 34, wakati ambapo nataka kuconnect Deuteronomy chapter 34 na Joshua chapter 1. And one of the amazing things ambayo ningetaka muweze ku grab in Deuteronomy chapter 34, through the death of Moses, kware na something so honorary Mungu alimpatia mondogo yetu Moses. Yes, Moses alifika pahali aka give up. Na promises shanka kukua fulfilled. Niyo wa challenges of life. Na actually akaingia kwa situation ambayo it was so bad, na akaragaria ngai, na Mungu akamwambia Moses, you will not enter into the promised land because of what you have done. Alishindwa ku control his anger, and then alafu akakuta Israelites wakiworship Baal, na alikuwa amekaa in the mountain for so many days akifast and pray kwa sababu ya watu, and chenye amekutana nayo, it was not encouraging, it was discouragement. Discouragement is so bad in ministry, Mama Dairo. Discouragements inafanyaga mtu akufe moyo. Even if you pray and fast. Na ukashamania na discouragement. So ukashamania, ukitaka kumaliza mchungaji discourage.
Ukitaka kumaliza leadership yoyote, discourage. So and that is why Moses hakuingia kwa Canaan, no, because of discouragement yanto. I wish kama Mungu aliweza. So Mungu akamfanyia something so honorable. Tunaambiwa ya kwamba Moses is one of the people ambayo alizikwa na Mungu na haijajulikana pahali kaburi yake iko even up to date. So mukisoma vizuri sana Deuteronomy chapter 34 tunaambiwa kwamba and then the Moses the servant of God verse 5 of the Lord died there in Moab as the Lord had said. Mungu alikuwa amejua tu ya kwamba Moses atakufia Moab. In verse 5 Deuteronomy chapter 34. And then I'll have to come in verse 6. He buried him. God buried him in Moab in the valley opposite Beth Peor. But to this day no one knows where his grave is. Mungu ali make sure kwamba despite the kind of experiences hakufikaga Canaan, haikufanyika vile alikuwa anatarajia na aone promises shangai, but Mungu aka make sure kwamba amemzika Moses na aka hide the grave up to date. He's the only person in the Bible ambaye julikani pale alifanya nini, alizikwa. So Joshua had a very challenging task. Na ndiposa the background the Joshua chapter 1 inatokaga Deuteronomy 34 kwa sababu the kind of a person ambayo sasa ameondoka, and then alafu Joshua akapewa responsibility ya kulead the children of Israel. Alikuwa na that challenge, na ndiposa na kwamba the beginning ya Joshua anaambiwa kwamba be strong and courageous. Na courage inatajwa hapo because korwa Moses alikuwa na courage, angeweza walk through the challenges, angeweza walk through discouragement, angeweza achieve goals zile ambaye Mungu ameweza kumpatia, angeweza survive the turbulence of life, angeweza kupitia zile issues ambaye alipitia, and then alafu ana thrive because one of the things ambaye lazima uweze kujua, despite your discouragement, despite zile hiccups of life ambayo utakutana nazo, the promise shangai inakuwa ahead. Utuweke encouraged, utuweke strong kwa sababu promises shangai. Utike ko focus the challenges ambaye imekusunguka, the discouragements, the things, the hiccups of life. Or focus ahead on the promises. Shangai inakuaga ahead. Now God fulfills promises shake at an appointed time. All of us, we are children of promise. Everything ambayo tumeomba Mungu, kuna zile issues ambayo ameweza kutupromise. And one of the promises ambayo Mungu aliweza kupromise Joshua na watoto wa Israel ni kwamba wataingia Canaan. Matuweke encouraged, matuweke strong and courageous. Kwa sababu motorere ni morito irutoka haremwe na toka tuweka discourage na, lakini but God akatuambia kwamba tuweke strong na person kwamba in the beginning of Joshua chapter 1 in verse 2 tunaambiwa kwamba when Moses died, Joshua akaambiwa kwamba get ready kwa sababu you are the person ambaye utapeleka watoto wa Israel Canaan. Blessings shangai, are we ready to embrace blessings shangai? So number 1, noma hakautweke vigilant, noma hakautweke ready for the promises of God, for the assignment ambaye Mungu amekupatia. Utweke ready na alert. So one of the promises ambaye Mungu alimpatia Joshua akamwambia kwamba you go, and verse 3 akasema kwamba I'll give you every place ambayo you will set your feet unto it. So promises ya Mungu ilianza after obedience, wakati Joshua aliobey the voice of God. How many times ambaye Mungu anatuongelesha in our lives na tukatuweka so adamant kuthikiriria mugambo wa Ngai? How many times ambaye Mungu anatupatia assignment and then alafu anatuambia kwamba let's carry on and go. But in this particular instance unakuta ya kwamba Joshua wakati ameobey, promises ya Mungu ikaanza. Amen. Ikaanza hapo tu. Na one of the things ambaye Mungu alimwambia Joshua ni kwamba you take one step and every place ambayo utakanyanga nitakupatia. Nomuririkane Joshua wakati walitumwa Canaan na Caleb, and the 12 spies ambayo walienda Canaan na wakaenda wakaona kina Eliab na wale watu wengine walikuwa wakubwa Canaan.
na some of them akatuweka discouraged. The 10 of them walikufa kwa sababu ya discouragement. But Joshua na Caleb wakati alifika Canaan akaona mountains, very beautiful mountains, na Caleb akasema kwamba nawe itekyo, Mungu ukinisaidia nifike Canaan, ile mlima itakuwa yangu. Nasema applies na Joshua wakati walienda, and you read the 12 spies, sikumbuki ni wapi iko kwa Biblia, lakini ukijaribu ku Google unaweza pata kitu kama hiyo. Inatuambia kwamba the 12 spies wakati walienda Canaan, wakatumwa na Moses waenda wakaangalie. Biblia inasema kwamba na Joshua up to that time akahoya na waitekio ya kwamba wherever the places that I step utanipatia. So this text in the beginning of in this place, Gayaka fulfill the prayer Joshua aliomba wakati aliwatuma Canaan, na kaomba na waitekio. So this particular time wakati aliobey, Mungu akafulfill what he prayed for na waitekio. Saka mwambia in verse 3 ya kwamba I'll give you every place ambao utakanyanga. As I promised my servant Moses, I will fulfill your promise. Then verse number 4 ikatuambia kwamba your territory will extend, because hizi blessings ambaye Mungu alikuwa na log in the life ya mtu wa Joshua after thutha wako ko benga thutha wako igwa mugambo wa Ngai. Then wakati ambapo Mungu aliamua kumbless na ikaambiria kwa overflow, one of the things ambaye lazima uweze kuelewa ni kwamba promises ya Mungu akamwambia Joshua, and not only you, niondo wa obedience yako ya Ngai na sacrifice ile ambayo umesacrifice na kudhikiria mugambo wa Ngai. Mungu akamwambia number 1 ya kwamba you will set a foot everywhere you step, I'll give you. And then point number 2 akamwambia kwamba your territory will extend. Mungu akaanza kumwambia kwamba I will enlarge your territories. Mnakumbuka prayer ya Jabez wakati aliomba Mungu na Mungu akasikia maombi yake, na one of the things ambayo ilifanyika ni kwamba Mungu alimwambia I will enlarge your territory. Same applies na Joshua. Joshua akaambiwa kwamba the other thing that I will do in your life ni kwamba I will extend your territory from the desert ya Lebanon, from the great river the Euphrates, all the Hittite country to the Great Sea to the west. So promise number 3 ambayo Mungu, na nataka muweze kuelewa vizuri what was going on in the life ya mdogo to Joshua after kudhikiri ya Mungu wa Ngai na kutuika obedient, promises ya Mungu ika overflow. So this is another very unique promise. Biblia inatuambia kwamba in that particular time, unajua kwamba Joshua hakuwa na experience, hakuwa mtu ambaye amezoea, totally different na Moses ambaye alikuwa so well prepared, totally different na Moses ambaye alikuwa anaongea na Mungu face to face, and then alafu is taking over. Tunaambiwa kwamba Biblia inatuambia kwamba Joshua akaambiwa na Mungu, no one will be able to stand up against you all the days of your life. Nangayaka mohe assurance ya kwamba I'm going to be with you. I'm going to be with you, and no one will be able to stand against you. How are you feeling wakati ambapo una feel these promises za Mungu zikifuatana kwa sababu ya mtu ambaye ameobea Mungu? Despite ya vile una compare Joshua na Moses, ya kwamba Moses the only sin ambaye alifanya ni kwa kuobey the voice of God, na akatuweka discouraged, na akatuweka akaga kukiana that sacrifice na patience ya kungojea. Then most of the times huaga tuna give up wakati ambapo Mungu anafanya nini? Anapia. Tunaweza sacrifice all our lives na tunangojea. Then immediately almost as ile tu Mungu alikuwa anakuja kama kesho. Omothe toka tuweka discouraged, and then we destroy all the years ambayo tumeweza kusacrifice. So Mungu alimwambia Joshua with a lot of carefulness, akamwambia kwamba atuweke discouraged because motorere vile tu ilikuwa challenging, it is the same journey, itakuwa so difficult kwako. Yesu naweza kuwa ya kwamba Moses aliwatoa na mnaona tu Canaan just across the river. But I'm telling you kwamba even the challenges zile Moses alikutana nazo, it is the same ones ambayo utakutana nazo. Na akaanza kumwambia kwamba please, for God's sake, for my own sake, utuweke strong, because I will enlarge your territory, I will extend
your borders, your name will be great. Your name will be great. People are going to be blessed through you. And this is something ambayo ilikuja so well na English service. Mungu akitukumbusha kwamba you are going to be a source of blessing in your family. Mungu ata bless wale watu ambao wanakuaga in your family, wakatuweka a source of a blessing, wakatuweka mondo wako rogama in the gap yako hoya nyondo wa moshosho na that home ekatuweka transformed, eka experience salvation yangai nyondo waku. Because God is faithful. Na alimwambia Joshua the same, akamwambia your territory will extend from the desert of Lebanon. Alafu akamwambia kwamba no one will stand against you. Nikiconnect those 2 points ya kwamba even storms wakati in arise, no one will stand against you. And then alafu another assurance ambaye Mungu alimpatia in verse in the last section ya verse 5, I will be with you always. God akamohe assurance, akamohe insurance, akamohe assurance and insurance ya kwamba no matter what you are going to experience, I'm always going to be with you. How does it feel wakati ambapo Mungu amekupatia that comfort ya kwamba yes, Moses alipitia challenges na hata wewe utapitia. I don't fear challenges. I don't fear the experiences of life wakati inakuwa tough. My big worry ni kwamba wakati challenges of life na storm of life ikikuja, am I with God? And because Joshua akaambiwa ya kwamba I'm always going to be with you, and no one, and person na kwamba before that akasema kwamba no one will be able to stand against you. Why? Because God is going to be with me. People ambayo wameshikiliwa na Mungu never fight with someone ambayo Mungu ako pamoja naye. Never fight with a family ambayo Mungu ako pamoja na wao. Because when you fight with them, you are fighting with God. I respect this church kwa sababu I know this church for your duration ambayo nimekaa na nyinyi na kwena some people that are hoinkai muno. Na unajua kuna some of the people ambayo mondo hoinkai muno atuweka a bit crazy. Mshaijua hivyo, mtu ambaye anaongea kitu like mtu ambayo ni kama watu wanaona kwamba ni kama ara ya maundo maingie. Nitondo warire aho aikaga nemuhoi muno, and then alafu it's kind of like kuna some of the things nonye na maitho yandungata yankaire ngemorora mundo shomuhoi kai muno aratuweka crazy tinyondo ena ka depression kero asha dono mundo anywa ohoro wa mahoya munoe atuweka a bit crazy. Sijui okay, just mfanye tu research. But one of the things ambayo na person nakuta kwamba I fear to handle a person muhoingai muno hata akiwa a bit crazy. Tundo wahutia mondo osiore wakahutia ngai. Tuhamwe. So can it that to take a bit careful, to take so conscious in the context, and especially a hoingai. All of us are prayerful people. I'm a very prayerful vicar, and same applies na lay leaders. No, in our congregation, in the background, kokoro nanto metikirete kai na makahoya muno makatuweka a bit crazy. Na tini yonto wa anything else, matuweka ka so crazy, nyonto marashari odhi wankai, makatuweka so complicated to understand ohoro wankai na vile Mungu anawaongelesha. But even with their craziness, fear those people because they are with God. Amen? Fear those people. Pray for them. Ili ndipo sa clarity yangai iweze kuja. And then lastly, I will never leave you nor forsake you. Biblia inatuambia kwamba vile amemwambia Joshua kwamba I will be with you. And then the other strong assurance, I will never leave you nor forsake you. Totugata kankai who is assuring. Amen? Despite ya zile ambazo zinaweza arise in life, despite ya whatever you are in the midst ya chaos ya motorere, despite ya zile issues ambazo zina arise in life, Biblia inasema kwamba in that book of Joshua, I will never leave you nor forsake you. Oigo mokamba wangai ikikwambia kwamba I will never leave you and never forsake you. Amen. Despite anything ambayo una encounter in life, despite ya zile things ambayo like let's say you pump your resources and then alafu biashara it is not working out, despite ya whether nene mwana unaona kwamba mtoto completely ameingiwa na uzi, despite
ya zile issues ambazo zina rise. Biblia inatuambia kwamba I am the great I am, ya kwamba watu wanaweza kukuachilia, ya kwamba the family can go away. Ukatuweka disappointment nisiana, but I will never forsake you, I'll never leave you, and I will never forsake you. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nawapatia blessings. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa Jumaine thaa 3 nĩ tũkaheana Holy Communion kũrĩ arĩa tũheagĩra mũciĩ. And I promise you this time haitabadilishwa. Amen. Thursday nilikuwa nikuja alafu nikaenda commission ya wamama, lakini hata saizi right now hata bishop anipigie simu nitajaribu kumexplainia kwamba this time round I have disappointed my little girls at homes, so please bishop nikubalie tu nisunguke kwa parish. So I really apologize for the hiccups. No, Tuesday tunakuja saa 3 sharp tutakuwa hapo. Amen. Mungu wabariki watumishi wako, uwe pamoja na wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Waongoze Mungu, uwapiganie kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Wabariki Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na leo horeri wa Ngai uria utangemenyeka uria utarie uri karengoro shanywa na gweciria gwanyu negetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimoro wake Jesu Kristo mwathani witu na kio karathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kiro ikara na inywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inywe we kama mwathani Jesu Kristo na ndani wa Ngai na ngwatanĩro Mũtheru yaraikana ingo ciothe tene na tene. Amen. 296 ni ekũndongoria mwathani.